Kwä rumu ä ho nginya må tumia ndareka gwaingä John, nikiureka hau. Nä ndakwä ra nä hakå rä maå ndå ndä marä na kä iga harä andå aya nä ndakena nä gå kå menya rä karä må kau ania kä go kagä kå agä thiä kå gakini horo wa matuko gai niä ndä mwega biå mwathani nä amenyereire ndona nä akåhumbä gäkeno na thayå må ingä no thaka na makä kä heo kä a muoyo thengio kwä kuma rä rä a twä rä ganä te no nä aranjä tuthi tukangetie njoe ndakwä ra gå thiä kuo rä hoi ona kuma ndokire thä no ndä kä rä ndona riri tocio tondu mwathire kå rä a rä u maraikara ti kwa njå rä u kå rä a ti gå kombåra kwao kå rä a njå atä kå rä a njå arakä irio no tarä mwanake no må nini na njå no må nini ithe ndå gå kä ona mwathani nä atå tengatengeretie ciana citå kaba ngai aciririkane tikå gerera mathä na marä a tå gereire Songa kando, uma haha. Uma haha. Tukaume hau mokire. Ona kå rä o å guo rä ngai witå tikä riga ngai witå tikä riga tå rä o hau kwa njoä rä njoä nä atå tuga nä twarä a nä twahå na må thurwe ndararä kuo no må irä tu wa wä ra å rarä kuo må thurwe nä arokire oka rä hä ndä no mwä kuo tå rä o kuo aroka arakä ringaringa må rango aratå kora na kagåre aingä rarä kå rä kaå kara ndä ronire gatani ingä Tidu. na rä u rä kaå ndå gakoronire rä nä physical kana nä spiritual tondå we njå nä njå nä wonaga spiritual in the spiritual one kä å ndå kä u nä ndä ronire na physically ndä rona maitho na maitho maya in spiritually nä ndä ronaga no maitho nä maronire biå å ndå å cio it was real rä u rä na nowe ronire kana kagåre nä aronire kagåre kå hä ndi akwena nä tå kuonanä te nake mbere ya tå camanä tie nä ndageri kå må tarä no hau nä reke nyambe ngwä ire å rä a ndä ronire njoke ngwä re kana kagåre nä aronire kana ndanona in spirit na physically nä ndä ronire na maitho rä u rä ndä ronire kiongo kä a må ndå å cio biaci mwanake å yå araingä ririe arä mwanake no ndagä ka nä ndä ronire kiongo tiwe kiriongo kinene very scary ndĩrona haha rĩ haha ona to turauga nĩ ngai rĩ ngai arĩ kũraihu mũno naho Toke hapa. Mundu atikie kuma hapa. Try okue. Sari mwe wali. ndirakwendete no riu tandikiriria hebu nisikize no riu mimi ndienda kumaliza undu ucio ndurari mwega na nima undu ucio ni ndirawonire na nginya arahana gatari na hia guku nyamu icio maundu ma ngoma udai muno na nginya ndira question atiriri yes mwana kio ni munini muno utongo uyu ari naguo na nuona riu nguo tandi na uiru no ndauga no muhaka ona ni ngai watu matucemanie undu uyu unjeherere ndirakwira hatirari ngai hatiri ngai hau kanje kurogwo sahau mimi ni nani kwako
umenye ukorwo uri cia nuona ni tweke deka ogwo ugicoka ukire mwana uri athia gwiri mari kiroko ni ndokire kwa KAGURE otoria gwirire ona tugicemania tiguo gukiumaga no ndakwira ndina kinya muci twacemania nake barabara-ini twacemania bara-ini ri niho twakiruga maguthia gutwara nguo kwa fundi twarugama ndamuhende toiriku no ako wamuhe hoi no reke nguire ni nderira ngumuheaga hari handu ahitia ngikiri uguo ndeto icio ni nditu tondu wa mbere umenye ni mukenu ni mwana kumirira indo-ini na ti uru ungiambire unjethe twambe tuthie thiko icio twambe tuhoe twihinge na twire mwathani tugithi kuri KAGURE ndeto ici mwathani tukore umuhingurite maitho no hingurite gutaukwo gwake nigetha ndakahingwo tungihingire murango wa kuhingwo riu muona we ni uteng'erire reke njuge ni ndeng'erire uteng'erire umenye no wethire pastor na nie nawe tuhoe handu haha ni harabatara anointing ya iguru na maguta me iguru ugwetha mutungatiri wikare thi nake uguo wahe karugano kau ri umuhe rugano ruu nigetha agie na uhoro wa ihoya akurugamia riria riguthara mwana uyu noyo ungi njiroria twathie kuingira irathimo-ini na tuhoete hamwe tumahiuke tarugano mwe atumuraika wake katika jina la Yesu. Ukwenda kuhurira wewe thimu no njike uguo riu uriganirwo ati ni ndapendete ni riu ni no kuraje waigua no mwe ungikwira ndukaingire alafu unapeleka mpaka hao utaise no ukwenda kuhurira hau ngwire riu juu Yukumenya we. Yukumenya. Tisha kuwe. Tisha. Kalipiria ubuweka. I trusted you. Karabu na kinjo ya hitaka huko. Itimionete. Ashadi mushakishuma hausi timuri mtu wanasho hao. Kanyo tuweka. Watoto tuwezi tukufuje mlako. Tutafuje naki. Naki ndio. Wewe unasema. Tiwe godiruki. Hebu nisikize. Ndio wewe. Ukona ya kumara na wewe. Atikinyo kaje kuhura thimu guku. Who are you? Kinyo kaje kuhura thimu guku. Tatangulia wengine. I'm sorry. Keep quiet. Okire. Dojoi. Lagi mashule. Tutakubakisha naki. Unataka kuja divisha na tona wewe na utira meshiria wega. Kana grilo tulito tikaiga. Osio. Gugu ni gwakwa na uria nguga mugwika niguo mugwika na mwathaka ona mutiriuma guku. Who are you? Kudiru na inyuothe jigweke ndajo kwacha wewe nyinyi mutire mwamenya ni mukumenya jigwe even
somebody touching this window. Hanini. Ya joke. Oko mwenda gutura. Umeje? Ule uko instructions ijomo. Mienda ikeno. Aha. Tiganie. Ngoma kana nyingire. Ati kome mundu ono kwa haha. Tiganie tu. Mundu akendekera irio. Na nguide kana. Ni ndenda umborerie ngoro to tigo ta kuguruka. Mwana wa ithe witũ nĩkĩ kũrathi na mbere. Ni reke ngwire. Ndiroya ati ta imagine ona kabankai angituonia thu citu arata itu tondu thu citu ni tuciui niguo hau niguo no kari ki urakioneka wina undu Kagure ni ndeka uguo nguthiaga gutwara nguo yakwa igatuku njoke mucii mburuki no ni ngwenda gukia tauni tha ici ingi o riu ni twacemanie na riri twacemanie na mukami turarira nake ndirakwite ninguthi gucera kwa Joy ni urahete icio turagituo wega na turathi riu ri muthuri wa Joy ni arokire aratwira atiriri anga sister yake ri ni arabore thimu ni murwaru ri koguo ri ni oratukuire turakiona ati bandu ba guikara mucinde tutigo ni Joy na murume ri tutwarane na no gutureki turaumania ithio turainuka riu ri twacoka gucemania na mukami aba anjira atiriri atirira murugu ithe muthuri wa Joy arokire ri ni ati ndironie mundu ati anga kiongo kiigana ugu anga kibana andu anga kibana ati ai atiriri ni ndinona mukami ni ongora ni onagio maundu kana iki nyanya mundu ndekereirie ngudira ngari kumara ici ona nya udikaikira mundu okamherutire kwa musamune mundu enda kuma haha ume mwire ni iguka kumurikurira kitiwe akile sawa wani to horosi ndanyita ndani ngado kahitanie mathani macio no aonake ndakwira haha nyanya udikaumia tiga mundu nyanya ni sawa tigo horo akonio maundu ni onagio maundu ari kuonio ciaku ti atienda gukuria atiriri kai akionera o guku na nginyona rire twari uthoni tondu ari kuri agire kuona atiga tondu nie kwanja ria muico riria njiriganyina na mukamiri wararia na thiomire ndiwire gukinya nginya nyumba yaku rutajira atiriri na ni ndienda kuona ni ndienda kuona thiomi riu ri tamba unjire ati aronire kiongo kihana ndu ati anga kibana ngaturume titurume ona keremo riu akauga ndurume eno erauma ku kana ni yaki kana yoka gwaku gwika atia muthiririe tia togu ni wakauga ati ko ndirona ngai angandu ngamuria ati ndarona ngai riu ndamenya atiriri ni undu uria gwokirwo ri ni undu uria gwokirwo ri uyu ni wiru ekite atia ni ona ndarigwo atiriri riu ni kuga ciana citu itikuhikio ni itonga twanyita ni rohoro igiti no okotirira uma kahiku gutire kuikia twanyitanira nyina onake nyina wakuheire wira kanini ni sawa tithena gutire mundu kuma na gutire mundu kuigua ona moka ndukarie nao haha sawa utuike mukahi tondu ndugathikirie kana ndukari na mundu ni sawa twanyitanira hau ni sawa ari na wena ira twanyitanira ni ndaigua na ndai ukahira ni mathani macio ndigetekera sawa niye weiruwa gwake ri ndurume atware o gwake tokona ni ciongo cia ndurume ri uboro wa maundu ati maciaraga ri tondu ndungikiuga ati ndenona ri riu uguo no wikire uria au ni uria ingigutara Kagure ri mwanake ucio munyitirire na kairetu kau gatikamureki yes ithuĩ nĩ tũkũhoya na maũndũ nĩ makwagĩrĩra nĩ ũguo thank you bye
this organization of ours, more people, wants to recruit more people, because we don't want to do it money alone, you know. We don't want to be rich people alone, no. So we recruit more people, and I think Tongi Watania could recruit the girl child. You know? Could recruit the girl child. What do you think? The brown paper. No, I mean, you know, the seriousness of this matter. The brown paper. No, quite really too. Because actually, on the other hand, budget teacher, Mary. Mary, my dad, but that is how cream, the best. So I'll talk to, okay, we can't do anything before we get authorization from yeah, and they so we go look for girls. Unakijeterera muno aisha wena wele neke ndiga kenya ni ihenya ni wame atorerirwo thaa inya ici riu ni thaa cigana oroka ni turi kinya ticereirwo muno ni unacereirwo muno tugukinya nditwiruta umuthi kuri no ndungi ni uroka ukangora makite haha wa makio nikie na ngwira ugaikara ukenete mama ica matikwenda imako rere itura ri ena maundu ena ndeto ni ndeto iria KAGURE ahere cia wa mukamire ni akwendwa arorwo wega ndino ndu ngwenda umenye uriku gatagati ka ndeto icio ri wambe umenye mutumia ucio ni muhoi na mutumia ucio mwathani ni amonagia maundu ndeto iyo anjirire na ndeigua nawe KAGURE ni akwirire ri kai mutangireka tumenyite tumihoye o ni urona akira KAGURE ati mwana wake mwanake ore uramuhikirie ati we aramonire ena kiongo kia ndurume ugo ni kuga atia. Anyway, thank you so much. I've sent you some few coins there. I think he's a twin the fuel. I've sent you some few coins there. You'll go with your car, no matter how simple it is. You knew the answer. So you do this, you go and say hi to Madam Joyce. Yeah, go and say hi to Madam Joyce. Joy. Ni Joy kani Joyce? Joy. Te Joyce. Ona tondu tukoya, ona tondu Dikiriria negwa gukuria undu umwe. Ni witikitie Ngai nyaguragia maundu. Negwa ni aguragia. Ni kwenda gukuria kiuria kimwe. Ni witikitie no wambie thabari gukorwo na ithima mbere Ngai akuonie. Ngai akikuonia kwambia kunuguneka kana ni kuhoya ukuhoya. Tunyitane moko nigetha ngome no ironirwo ri. Hari mwanake uyu ri tumikonyore na merita ugana meri atiriri ndire na thina mahoya ri nikunyitanira namo akiri muthenya umwe kwima irio ri nikunyitanira namo turuga kinyaga cai kwima cai ri ti hahuthu no ngukinyitanira na irio itaigwa gari nene githi that must be the big car mama nini kushwame nituthieni ameenda hiyo ndio gari kubwa anaendanga nayo na gurumanga hivyo hata ile tunaye tukajitetea kwa watchman tuthieni nituthieni tukuacha maneno niwe wathi see I know the car that he loves using kitu kataza kweli tuthieni ile tujiteteange kwake Tudie. Ai? Niki. Ataki dujoe uma tutoke. Wewe watchman. Kwa kitu kiragushia mbele na thutha. What do you mean? There's something there. Uraivo torari guo. Nyumura inyi nyumu na murako. Dauma mume. Sawa. Dauma mume. Mambo gani sasa? Na murango ni muhingure ka tugeria another route. Haya tugeria tuithuothe basi. Tugeria
Tunyerera. Ukatuthire. What is happening? Kuna kindo kiragucia mundu nda hata tuthie. Atanacoka nitugerie niwe tungithiima. Kijani wa mwisho. There's no way out. But there is no way out. What is it that I go? And what is this? Niki kile haha. Tutuagea shule. Kigadi. No githie. Kiogozi tirathi. Tirathi. Choita kiti. Keria. Kuna kio. Komeja. Koge. Bedroom kwa Asha. Bedroom witokere hige. It's locked. Apana. We only have one. Give me a Safiwe mwe. Unawe. Kuraga ate wemo. Nitwa tushira tokura goko. Nitwa tushira kule mkini. Twa tushira tokuma goko. Tuturu wanje oni murago muhigura na tutira aho takuma. Nyego kuri. Dirona tukiuma huko tutirahota kuuma huko. There is no escape. Huko tunatolewa tukiwa maiti. Wote unatutagereti. Angekora murabodarahi kuna tutirahota kuuma. Imagine. Haha no mahoya. Hafu mudoribu. Tutithe baka tutikakati. Maono ajika no tukiro hano. We are dead. It's over for us. Na kwani watu hawatutafuti? Hata mama. Hata wote wanajiuliza kwa nini tutatoka. All those days. Ukaire kuthiaga ate gwakinya taba kuthiaga ate. Mwana ndaroya thimu. Mwana ndareka ate. Kai. Hey. Gai. Kuthia ate mwathani. Kai. Mwathani nduke. Worokite nduke mwathani ndukijire ni ndui mwathani. Choi. Nidronire kiogo giake kigana duit mitaki tigana ta kiogo kinene ati wira waku kanitha uria mwathani ekite no ngoro eno yaku ndone hano gaku gaka kaithu ungiari kai kwari gutuike ma
kabiri kana gukini kindu onete turathirira ndiraumira kana raumira nira wanyu gutweka Come on, let's do it, beauty. It's time to keep our minds that total. But wait. Nanuiku. Makothwe kwano. Ikeno wiki gĩothe ndarĩ nakĩo. Thaa icio ciothe the good life. It wasn't your fault. I wish I knew. But you know that that's not the way. But it was, I wish I knew. I wish I knew. It was so good. We're gonna get it really because you're not alone. Ungekora tutire hada ya kakiristo tuli wamo. Tano ikoti ni mutigire ha. Katira hada guys. But still tiwe wa hile nyekeni. Nisi maundu marajigwa kai mangikinya gwakwa mwathani. Mwathani waliyo. Mwathani wa kazi. Nari. Oti mundu ngikabandeki yoku. Ngore mwana marikwe kana ki. Mukaba wega leo ki. Waizi mutio ethimu. Mwari wanyu natio ethimu. Ndingĩkorwo njikarĩte aba ngĩka atĩ. Kaba gũtũrĩ hamwe. Ndĩciragia kũgĩa mbeca nĩ gĩkeno gĩtheri. Na no wĩcirie andũ acio othe mena mbeca. They've got it genuinely. You wanted a good life. You deserve a good life. I'm sorry, my dear. It's okay. It's really sorry. Ningekuhug saizi sema bibi. This is the end for us. This is the end. This is the end. The end in the meantime, it is what. Kayure tu moya macho. So, Joy. Kayure tu tulikumbuka kikuhariwe. He will do something. He will have to daki tutivanye watu. Wabirie naku. Kai. Tia mbili. Kai. Najua. Ngoka. Ndoka. Dada kuingira. Ndio. Unatoka ngirani. Koko hadi pete. Toka ndengerete. Ndenda kuona Joy. Na tondu ndiramugurira thimu ndaroya. Andu akumatire ku. Matire ku. Me kumathire thoko kana mathire ku. Ni makumite. Mwiritu wa wira ari ku. Mwiritu kwanza na ucio ndimunete. Muthi ndimunete. Riu ndiramenya na tondu maumire ndiramenya kana we auma ngari thi hamwe kana maumira. No matirike. Andu akumatire ku. Undu ucio ni urandanga kinya riri. Ni kuhurite thimu na ndana ikore. No ndure muritu ni atiri nita muciari ngaigwa undu ucio ndi muritu. Ni ndiramenya no nginya kuri. Riu athamiri uria athamiri ikwiraga atiriri. Ndiwe ndireciria atia. No ngakira ngai amuike. Ndikuja ndirageria gukwera tondu riu uri muciari ri. Ucoke riu thimu te uguyage konde na kate. Ndona menya ni ataguthia na mbere. We riu ni no ngwirire kahinda. We umiriria ngoro. Riu ri we ungimuona ri. Macoka ri. Mwire amburire ngoro yako eho ndegutha. Ni sawa haku atina thina. Haya, thank you. Ndalicokia nga. Okay. Kuna mudu unorikwa haha tiganitu mudu kudakara hiyo na guide kwa nyina Joy ndio muciari na rĩu ndi muciari ni ndiramenya na ndirataũkwo ni atĩ ũraigua rĩu kĩrĩa gĩatũma ngwĩte ũcoke rĩ
ndona kabango yange horo wa kundu kuriku guku kwa ndo tondu reke njuge na njira nguhi ni kundu kuri maundu mahaneka kana nyonaga maundu itarahota ona ni gutaguku maundu mena kiriga tondu guku no maundu ucio ti mwiretu waku no nio mari nake tondu riri ta riu mbere ya mwiretu waku okete guku waikara gugiukaga iritu magoka ngamahingurira haha akaingira agathie madam madam ngoja ora githio thiete gukwenda muthenya ungi ri ungiagoka ukona ona mwe ni taithiramu nona tondu ari na nginya mbui imwe umbete mwanake atari mutumia ri ringi urakwiragwo ati mundu akicaga bwogo ringi na ni agikicete nyingi tondu riri nginya imwe na mbui imwe nona ciĩhumbĩrĩte kũndũ no nĩ irĩtu no ti athũku nĩ irĩtu athakao no rĩu ndeto ndĩrĩkĩrĩ hau ndeto ĩrĩ rĩu arĩtu nĩ mokaga na ngamahingũrĩra na magathiĩ no nĩ ndirĩ ndona ona ũmwe wao umĩte nginya ũmũthĩ ũyũ yani kana makiumaga ũkĩrĩ obu nako gũtirĩ kũndũ maumĩte reke wĩra wa mũthigari haha rĩ nĩwona wĩra ũyũ witũ wĩra ũyũ witũ gũtirĩ mũndũ ũngiuma kana aingĩra haha teketete we ũkoragwo haha no nĩ ngoragwo haha nona no onakorwo tondu nona ũrĩa hingĩte hau ndahinga onakorwo nĩ ũtukũ gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra hau ũrenda kuga atoĩ kana itakũmenya tondũ no nginya ndĩmũhingũrĩre noguo nĩ gũtwarĩkanĩire nginya nĩ ithe ũyũ ũtukũ onake ndangĩoka akĩate ndoni nĩ ndĩmũhingũragĩra ndangĩhingũrĩra haya isitoshe mũthenya ũngĩ haha rĩ mũirĩtu arĩ gũka ũyũ wa wĩra akangora haha hĩndĩ ĩyo andũ aku matikĩrĩ kuo nyina mũirĩtu ndarĩ kuo na mũndũ ndarĩ kuo rĩu mũirĩtu akanjĩra akahe ũhoro akanjĩra atĩrĩ kũrĩ kanyũmba gũkũ kanyũmba gatahingũragwo na gũtirĩ mũndũ ũngĩkaingĩra nginya ona mũirĩtu waku nginya ona mũirĩtu waku yani kanyumba ke nyumba thĩinĩ rumu ĩmwe ĩtingĩragwo ĩhingĩtwo tũigua ngakĩmũria atĩrĩrĩ we ndũraigua makĩaria ũhoro ũkonainie na rumu ĩyo akanjĩra ĩhĩ atĩ ona nĩ erirwo nĩ mũirĩtu waku ĩnjoĩ akĩrwo atĩrĩrĩ erirwo nĩ mũthuriwe nĩ indo cia goro mũno thahabu irĩ kũndũ kũrĩkũ irĩ kũndũ kũu rĩu karigwo atĩrĩrĩ kweli biũ mũthuri no akorwo na indo ta icio no ndarenda mũtumia amenye indo cia mũthuri akĩrĩ tigwo ona mũtumia rĩ ona mũthuri angĩkorwo nĩ bathi endagia rĩ mũthuri eraga mũndũ atĩrĩ nyendagia ba kawĩra gakwa mũtumia nĩwe security yake nĩgetha ndingĩkorwo rĩ ndagakiumbũre no rĩu nĩwona rĩu gaka rumu ĩno rĩ hai niĩ ndĩona tarĩ na ũndũ ũngĩ na ndarora maũndũ ma mũranakĩo rĩmwe rĩ mũkona ta mũndũ ũraikara ndũĩ rĩu ndĩ haha nĩrĩmwe nĩ akiumaga gũkũ nja kona agathiĩ koneo ta mũndũ ũreyarĩria no ndigagũtaũkwo nĩ kĩ no harĩ na gathĩna ũma nĩ harĩ na gathĩna kaĩ nyũmba ici nene irĩ maũndũ maingĩ atĩ aca ti ciothe ndanakorwo kũndũ kũngĩ nĩ gũkũ ti ciothe ngũkwĩra wĩyũmĩrĩrie tondũ rĩrĩ thikũ ici reke ngwĩre maũndũ ti rĩu rĩ nĩ wega Ngai mwathani ndũmbe njĩra we Ngai nĩ agũkũhe njĩra nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka
Mukami mwathani agoco Amen. ni woka mahoya Ni ndoka mahoya ni wega umuthi ni muthenya wa mahoya ona aria angi no kuhoya marahoya ku ni ngucaritie muno ona ira ndirokite ndirakwaga no muthi ndauga ngukorokera ni tondu ndina kaundu kahiu muno ndende twariririe ni weka wega riu ri hari kaundu kandituthire muno kegie murato witu gwitwo Kagure Kagure ni nakinika ntwagwa ni wa mwari kiagirira ndamona riu ri ni turathite gucira kwa mwari thiku cigano na hitu riu twathie na Kagure ri ndi akikora ni thiku cigano na hitu yes twathie kuo ri ni turagitugirwo wega na turakora ni kundu Ngai ikite maundu ma magegania ni mucimurathi ona mwari ucio ri ndonire we ndari handu ho riri kuri undu ranjikirire ihoru ku wega wega ni gukareke ngwire tondu niki gutuma ujite na ihenya oguo nwamenye ndeciria atia abotige ngwire nwe ndeciria atia kuringana na wajita na ihenya ndauga iyo ni emergency nwaririkana ngikuhe ndeto cia Kagure na twahoera atumire Mukami uthu ndamwaragiria urata ni wathirire tire ndironire riu mwanake mwiri ni ndiramuona no kiongo ni giacenjia na maundu maya ndirakora ndironaga in spirit but physically ni ndironaga few kiongo ni giacenjia kianene tiga kumwariria tate ona ndenda kumuigua handu akigwetwo njiguaga kinya abrokire namba ciothe iria huraga nacio njiguaga kinya ni Mukami ni acenjia Kagure ni igurire raini ingi iria Mukami atoi riu ni athia mwethi wataanza pale tuliachia tondu riri nigetha mahoya undu uyu ndukahanike undu uyu wariho kianene ene kiongo kirahanaga ta kia ndurume ndurume kiracoka kira aima ne thiuka ne kiongo giothe uthiu na kiongo giothe etekira muhoye nako ndukwenda kuhoerwo niwe thie wihoere tondu mwathani amuheaga uhoro ithi ndona ndeto ciira ciaripuka icioka wega riu ni ndenda gukira nigetha na niĩ thie tondu mathaa macio mangĩ ri andu magukaga tuhoe nao ni ukuinuka na riu ndio biacara yakwa ri ndangihoyaga na andu a Ngai Ngai aroguteithia na thie na mbere na gukuhumba riri riu guku gwakwa na gacai ndugukinyua ni tugathine the fasting uranjikira ihoru muno kogo urona na thiini uria hana na nja niwe no uronio na thiini no ni kiroho-ini ndirona na Kagure ri tukinde tucio turakiaririe ri ni turakiaririe na Ngai no ndanakuo undu ucio wega ndamwira ri no we aranjiri ndari kindu aronia ndi thiku ya 40 ndigarikia rucio atiriri imwigire 40 ngarikio rucio kari kirima kiriku giki urenda githonge irathonga ciothe irima ciothe njorotete uguo kusonga ni kusonga ni sawa sawa ndina wega na ungeithirie twana twaku ni ndakena muno twana ni ngutugeithia arathi muno wona wagithie gukiendia ri uria thoko-ini ri waru icio iguru amen ni tukwaraniria haya agutende ndwarona riu ri mwanake ona ndanaikarĩrĩra ithuĩ tũragicoka kũragituĩka nĩ athira na mũrwaru no ithuĩ mwaka mwarĩ wa nyina koguo tũtinaikara kũu nĩguo na kaũndũ kau tũtigwo take for granted kaũndũ kau nĩ tũkwaria no ũndũ ũrĩa ndĩrenda rĩ ndĩrenda ũnjĩtĩre Kagure nyina wa mwĩrĩ na rĩu wathiĩ ũrĩa ũkũmũkora rĩ tiguo mũkorire kĩroko rĩu no ũgũkora mũndũ mwega akũiyũkie auge ona nĩ ngũthiĩ pastor nĩ njũĩ kũhe ũhoro wa ma pastor nĩ ũkũhe ũhoro wa ma wo tondũ pastor nĩoĩ Ngai nĩ ahũthagĩra koguo thiĩ mwĩrĩ oke pastor gwathĩkania Ngai ũguo wanjĩra noguo thank you karibu sana
nĩ wega nĩ ndagũkora nĩ wega thengiũ nĩ wega nĩ ũndũ ihinda rĩaku ndiũĩ na nĩ tuma na mũkami na anjĩra nĩ egũkĩte na ndagĩkena no arakĩkuĩte mũrigo nĩkĩ egũgĩũkaga gũkwĩra akĩmwĩra njũke kanini utile kanini ajoke nacio ndio bakũringe nacio ũnyite amũthondekagĩre cia kũrĩa iracoka haha kia kũndũra ndakĩũria atĩrĩrĩ no tũramũrĩraga ũndũ ũmwe na niĩ ndinakĩona ndĩrakĩgĩa na nganja nawe ta mũndũ wa kawaida rĩ no ũgĩe na nga na niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ rĩu rĩ no anga wĩiru ũngĩkorwo iguĩte tondũ rĩrĩ ũgũkĩona kĩrĩa ndĩtarona atĩ mũndũ wa kawaida pastor reke tuge mũndũ no ecirie ũguo no rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa Joy arambũrĩire thimũ ĩratuĩka itoete na ndabũra ndenoya rĩ no makũu rĩu Joy aracoka arakũhũrĩra niĩ no ti mũthenya ũcio ambũrĩra thimũ rĩ ndaga kuoya rĩ no ka message ndĩronire goka karauga atĩrĩrĩ mam siku zuri karauga atĩa huku siku zuri ndageria kũbũra namba ĩrĩa gũtirĩ mũndũ ũroya o ĩrĩa ĩrakũhũrĩire rĩu ya Joy mwarĩguo rĩu Wairimũ rĩ nake arĩ o kũu niĩ ndĩrageria kũbũrĩra Wairimũ nake ndaroya ti mũndũ ũroya ndakĩũria atĩrĩ gũkũ kumbaya rĩ gũgũikara atĩ kwa nimetokea niĩ ndĩrabana ta ndabũguga reke twarie wĩira wa tondũ nĩgũkũhetwo nĩ mũkami ndeto na nĩ yacoka wandĩkirwo sio kuzuri rĩu ndĩreuria atĩrĩrĩ ũkahe mũkami kũrĩ ũndũ arakĩonete no ndĩrauga itathiĩte kuo rĩ ndige gũtinda ngĩaria kĩ ndeto icio ngĩaria ndeto icio niĩ ndĩrokĩrie niĩ ndĩragĩkĩthagathago biũ niĩ ndĩrateng'era mũthenya ũyũ ndateng'era rĩ ndakinya ngĩti yao rĩ ĩkoragwo na wocimeni hau ngĩti-inĩ we wocimani ũkoragwo ho ndaingĩra rĩ ona ndĩnareka nyingĩre thĩinĩ araumire hau tũrarĩria ndagũtũnga niĩ ndĩramwĩra rĩu rĩ ndiũĩ nĩ atĩa ndĩraigua ĩ nĩ ndĩrenda kuona Joy wakwa nĩ ndĩrenda kuona Joy wakwa rĩu rĩ akorwo nĩ ndĩrenda kuona Joy wakwa ĩ rĩu rĩ ndũkĩreke nyingĩ tondũ no agĩkũbĩire rũtha wĩingĩre we aranjĩra rĩu rĩ andũ aya gũkũ gũtirĩ mũndũ atĩ mũciĩ matirĩ kuo nĩ marathi rĩu nĩ wocimani wanjĩra atĩ nĩ marathire ndamũria rĩu marathire rĩ ndamwe niĩ ndiramenya ũrĩa ndĩreka atĩ niĩ ndirakĩmwĩra rĩu rĩ wakĩmona rĩ ĩra Joy ambũrĩre thi nĩ ngũkĩte na ndĩna gĩtangũko kĩingĩ mũndũ wambũrĩre thi niĩ ndathiĩ ndakinya tabarĩa rĩ wocimani ũcio aranjĩra atĩ rĩu niĩ na Joy rĩ atĩrĩrĩ ndĩracoka na thutha ndacoka na thutha rĩ aranjĩra atĩrĩrĩ
kuri maundu mahaneka kana nyonaga maundu itarahota ona ni gutaguko maundu mena kiriga tondu guku no undu ucio ti muiretu waku no nio mari nake ndeke ngwire mutungatiri ni ndira kithagatha gukingi muno na karimu ndigwa ngineina kaigwa itare ndiramenya uria kurathire ndigwa ngiine ndigwa ngineina ni wega tonoka na ni twagiriire twicirie na turore horo wa mucicio wega no hari ugwati uriho tondu ndirenda kuga utonga ni moru no rimwe ni gukinyite handu andu makaga gweterera utonga wa Ngai uria uri wa ma na wa kihoto na wa thithino ngwendaga tuhoe nigetha twende tutongi nigetha tugathie ngomba kwa noiti kamwenda gaka Atitawaua. nigetha mahoya mwathani thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo thekĩra mwaki wa roho waku Ngai thiini wa mweka ũyũ mwathani mutumia agĩturia mwarimũ mwathani ũndũ ũrĩa tũkũhoya ũndũ ũrĩa tũkuga wagĩrĩre thiini wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũrũ na rĩa Roho Mũtheru tũkũhoya nĩguo Ngai wa muoyo ũtũrathima mwathani thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndoka mbere yaku Ngai ndĩnyihĩtie mũtũra mwona mũigwatha ngĩamba gũcokia ngatho nĩ mathaa maya mwathani wa mũra nĩgetha ngorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai cũthĩrĩria nĩ kũrĩ mũtumia waingĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai o ũrĩa njigĩrĩire guoko mwathani o ta ũrĩa mũtumia araingĩrire kĩgongona ainamĩrĩire mwathani nĩ mũgongo Ngai aragũkora Yesu Kristo ũrĩ kĩgongona-inĩ Ngai na mahinda marĩa mũigĩrĩire mũtumia ũcio moko mũgongo ũrĩa hocete mĩaka 18 no kũrũgama ararũgamire Ngai na ni Ngai gwakwa mũtumia oka Ngai wakwa mwĩrĩ wake nda yake ihũire maĩ Ngai arĩ na kĩeha mwathani na arĩ na kĩmako Kisole kisuli dia menya Asha una wewe haha na hivyo kwa mkuu tumanyo lote kulungu tutawilete hani sisi taishiri kushukana kitu kama tuikana tukoile huko Rusio uthamaki wothe wa mũcukani nĩ ũtũhete hinya Ngai wakwa na ũkarehe mũcukani under our feet mwathani ndatangatha nĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ndaharaganio gĩkuũ gĩothe kĩrĩa kĩrendekana kuoneka kwa joy ndaharagania mothamaki mothe marĩ mũciĩ wa joy mihianano yothe itarĩ ya mwathani ndamĩharania thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai ingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya mũciĩ wa joy gũtiramakania kana nĩ mahingĩrĩtwo nyũmba gũtiramakania kana Ngai wakwa moirwo rũhiũ moragwo lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu nimebomoa majengo yote ya baharini nimebomoa ufalme wote wa baharini gĩtigatũrio nĩ mothamaki gĩtigatũrio nĩ mbara gĩtigatũrio nĩ njũragano gĩtũrio nĩ wendo waku Ngai ndakia mwaki mũciĩ ũcio Ngai mwaki wa roho waku mũtheru ndakia mũciĩ ũcio mwaki wa roho waku mũtheru ngĩkararia roho wothe Ngai
ũngĩrehe gĩkuũ. Roho wothe mwathani ũngĩrehwo nĩ maroho mohoru na kutoka sahi. Hiyo ndoa nimeitakaza na nguvu zako na uwezo wako. Kibu akajijua na akajifahamu. Wakaanza maisha mengine ya ufalme wako. Wakaanza maisha mengine ya imani yako na upendo wako kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. KAGURE. Amen. Thank you. Rĩu nĩ kwagira. Ndũkagĩe na gĩthagathago rĩngĩ. Roho wa Ngai nĩ athiĩ kuo. O rĩu tũraria ũguo, operation imeanza. Hakuna kifo, hakuna hata ajali, hakuna shida. Sasa ni utulivu na nyumba ya Joy na Kim itaendelea. Amen. Thank you. God bless you so much. Kihiko maka. I'm sorry. Don't mind you. It is not me. Tamakarĩria mehũthia na thikĩrĩria itu ikwĩrĩria ndĩ na ũũ kwĩrĩria tu ndĩ na ũũ Didn't know what the art down on you. Tell them at what you didn't know. Take it. I go the art and you are demon. Ngoma. Kill the art. Ndiragira mundu riu kai Kihiko maka yani hiyo ndio ni ushioke okay tukehe hai twetwe twehere ha kashuta kina urui kai tukoituka choya kitaidoka kajope kina urui akakumutaidia Can't do the name. Why is all again? Okay.